Dola ndio kale kule Italy mahuthagira euro ko mahuthagira euro na ke bote yagi ukaskodi ni gukoragwo ndio kana tumetaga sex tourism kuri andu ngumokaga guko specifically gwetha our men ni makoragwo matanahirwo maundu maingi muno na no wega tondu uru no aria maroka guthukia ciana citu tondu kwiri no mareaga dawa nako magikora ni anduri ta the kingpin no wega angĩkĩrwo na tũtingĩthũra no wega ningĩrwo na kada teno ndi kuri ngĩkĩonire handũ ha gwĩkora school no opportunity yakiona na twamenyana ni kada ikoragwo very popular kuri social media na ni kada yoneka atari honoku nĩguo ati andũ ĩtĩngĩ na ni agwire wĩna mawakiri matatũ rĩu ni ariugaga you meet my battery of my lawyers my learned friends na ikana ndugu kuona smart sefa weakness yako no igina no kolagwo we smart asante ugacoka ngona ni igire gite yuasani ugaga mukarigania hau maisani nyendaga ikare haha no ramurora wega no kiria njiraga mugethi na Kinyanjui ke Mburu ndutwetaga ona yuasani dio kiria Kinyanjui yako ile ndo tugagikuheaga tukamunyoina no ngo tuguikara hali ya kiria Kinyanjui ni athuri aria makwiragwo ateru ati Kinyanjui ni mwagothwo muno ni bote tondu muthi akugaga ati athuri aya eru ati maugaga ni handsome makareka weru ao matete ati matetagirwo ni weru ko ndagiciria nikio tukihiuka koragwo etagwo bote gramu etagwo rangi wa mbeca ngigona mundu mweru andu ingire makome na kanyamu na tugire athuri ti gukorwo me smart ni gukorwo ni muhuko gakoragwo ina ki mundu no ko wina githuri kinene muno ati auga gikire wikota ina kanyamu umenye nduri hari uri kuguo ni mekwenda ukameraga atumia ni kuri atumia ingi muno ega magire athuri tondu ugaga ati ni urugaga wega muno muthuri ndangimenya uri urugaga atakonda kuonete agakorwo ne kati ni kuona tuonaga wia fachuo kuguo ni tweraga atumia ni wega mutumia agekira karinda kega kehumba wega tari kwagembiriria mbura kamenyaga kuga gwikira kwage riua ni very important no athuri reke twethe indo ni mundu ronire kuri social media kiuga ndari ona billionaire ina githuri kinene kuguo nake matige gukagira tene muno guthii horia ngugi guthii jimu ngire wega gutetera Wakiri Harrison riu ri andu aria eru monagwo mari andu wega no iratuma thambagia muno ati matura mari atheru riu ngina kuroka jimu rangi ni mateithagia tondu ona mationagirwo muno ni thirikari riu hako no haingire mundu wa thirikari ngiamba kunyitana ate ndangĩtigwo no ngiamba gũtharũka no ngiamba kuoyo no nginya uguo mamwire we ngoja kidogo tunakuja dada muremi mundu ungĩkorwo na ũndũ mũru. Karibu sana Mr. Wakiri Harrison na we heo gĩtĩrĩu nĩ bote bote araiga ati he hiki ingi muno maramuhurira thimu ati tunakuona live tunakuona gwa kameme koguo ni ngwendaga umenye bote ni agucambĩtie athuri eru na njĩra nene ati mukira kuhura turatu haria ha white ati mugateterwo ni weru na ni mumatunyaga hiki muno koguo njui whether kiundu kiu ni hate speech kana hena kauma is a hate speech riu kuonera andu ta ithuoguo na riu ni mumbiriri riu ona Adrian ni ekawega ni kundetera tondu riu mauru ta mauti mega very good jitikiriai geithia muthikiriria muthikenda kugeithia muno na ni wega ni gutunyita baru handu waruma ngai ni mwega ni atukinyanirie nginya umuthi nigetha tukono tukiarahuka na gukorwo ciga citu cie sawa na ni gukwihoya please hedake muthome ibuku ria Hosea tondu kwiragwo atiriri ati andu akwa moraga ni kwaga umenyo no reke jurie tondu mburu ni endete muno ona gukuti vasi iyo no wathoma Hosea 4 kuma muhari wa 2 nginya hau muhari wa 6 Ngai akwirite atia ni kirumi kwaga umenyo hala akia kuthomere na ihenya we kirimu na ihenya ogora context na uthikiririe muthikiriria Hosea 4 muhari wa 2 aigite atiriri kiria kuri no kurumana na kuhenania na uragani na uici na utharia maundu macio makaingiha muno bururi-ini na uiti wa thakame ukarumina uiti wa thakame
ni undu wa gitumi kiu bururi ni uracakaya na aria othe maturaga thiini waguo makahinyara nyamu cia githaka na nyoni cia riera-ini na thamaki cia iria-ini ni gukua irakua no riri ndukareke mundu arehe thitango mundu ndagathitange uria ungi ni gukorwo andu anyu mahana andu aria mathitangaga muthinjiri Ngai muhingagwo muthenya no tuku na anabii makahingwo hamwe na inyui munabii ni athire njohi-ini ati uta mundu wa kawaida Ngai gwate ni undu ucio ni ganina maituguo andu akwa maninagwo ni undu wa kwaga umenyo tondu riu hani ho ngurikagia naho tondu ni muregete umenyo ona ni ndimuregete mutuike athinjiri Ngai akwa tondu ni mutiganirie watho wa Ngai wanyu ona ni ngatiganiria ciana cianyu Ngai arathime kiugo geke tondu kwaga umenyo ni kuri kuratuhangira hau uragani ni wigihire uthania no tunyani na riu utongori uyu wohinga ukorwa ati riu wona mutongori ni athire kanitha-ini aratwira policies cia thirikari kanitha-ini nikihire ke tutaukirwo no menyo very good Wakiri Adrian Geithania na ni ndakena ni kuigua Wakiri Kinyanjui riu ni atikirite kuhonoka gatiganiria maundu maria ararega muhau kabere na akaiyukia kiugo na niwe uragituthomera na agatutaurira athiite wega riu ni na ni ngeithie muthikiriria muno na ni kiumia kingi Ngai atuhe ni turari na ihinda riega ria weekend turanyititwo ugeni kundu gugwitwo Marewa ni mundu witagwo Charles Karondo korwo chairman wa Athi Water turagenda ihinda riega kanitha-ini kuria mwena wa Murang'a na turakihoya na turagithaithanirira bururi nigetha Ngai athie na mbere na kwambararia ni tondu ni turona agituika wega ni turona riu mbura ni yambiriirie arorete gutuhe kimera na tiga riu ni maundu maria maragiuka makarehwo ni andu matari mega ma fertilizer maria tuko tukiaririria mangihingica horo wa urimi tamakana mbura ni yurire no tu ni uroneka uthiete wega na tukono na president ni erutaniirie muno gutigirira miturire ya akenya ni yagacira na ngwire na manama president ni akoragwo erutĩire muno aikohe mundu mchapakazi kana muruti wa wira mwite president William Ruto tariu ni njui muthenya wa rucio ni agakorwo program yake kabiriria themwe cia kiroko niguo agakorwo gicemania na chairman ma parastatos au mahau ni agathie bũrũri wa Tanzania ni agacoka mahinda ma thainyanya akorwo kuria mwena wa Nyeri acoke hwaini no agakorwo ena mucemanio ungi na investors koguo ni wega na ithue oguo twina president uratuonereria kuruta wira wina kio na ithue tukorwo tuhana otake joke gukinyiria ndumiriri ya wendi mwega hetwo ngurehere ni timu etagwo Radical ni makwendete muno thank you so much ni andu akwa muno kina Itumbi Murigo Wakiri Mburu othe aciothe ni we ni timu iria iteithagiriria mutongoria wa bururi gukinyaniria tabarira cia mwanya na riu ni makinjirite gigukinyirie ndumiriri ndagithika muno ya wendi mwega thank you na ni marakwiririria maundu maku magirire asante Karibu. Thank you so much asante sana Wakiri Mburu Machua ni ukugeithania thutha o wa second imwe tu nyambe guthe biru iri haha nigetha riu tugicokereria maundu maku makorwo riu me sawa na ndirenda gukwira riria ukwenda rugambi rwega rwa thimu undu ni muhuthu muno no gutuma demo n kuri 23175 23175 na maundu maku magoka sawa Fesire magao kimenyithio ni thirikari ya Kiambu County itongoretio ni His Excellency Governor Dr. Kimanua Matangi ni kumenyithia ene broti aria matarihite marihi ma tiri na ng'undu ati ni maraheo 100% waiver ya ndoco cia magoti maria matarihite o nginya mwisho wa mweri wa gatatu nigetha urekerwo ndoco eno ene broti no nginya marihi ma ng'undu na tiri o ta uria mendekithitio ni watho
Marehi ni kugerera bank account ya sub county kana kugerera county government pay bill neo 868222. Ohoro makiria no hure hotline 0103 000 888. Webo Rwaithariri. Ukireherwo ni Lake Naivasha Institute of Nursing Assistants. Right, tucietagwo Sam Kenothia rwimbo rwega muno and part 1 rurugamirirwo ni Lake Naivasha Institute ni tugukorwo tukiruhura ithaa-ini riri ringi tukirugia ithaa Webo Rwaithariri. Wareherwo ni Lake Naivasha Institute of Certified Nursing Assistants. Ni urenda guthoma kothi ingiguteithia kuruta wira mabũrũri ma Rũraya. Uka Lake Naivasha Institute of Certified Nursing Assistants. Uthome utuike certified caregiver. Oho ni turaguthomithia German free. Uka campus yitu mwena wa Westlands Ridgecamp Towers. Nairobi campus Stanbank House Moi Avenue. Kana the Degwa campus Kiambu Road. Dimone 0702 665562. Kayo kamoringene kameme FM. Kameme. Very good. Gukune gwa kameme kayu ka muingi ni ndirona ngero itagwo Wangui wa Ndirangu no mbere Alan Jenga kuma NIBS Technical College. Kuri arutwo aria matananyita grade iria mareregereire kigeranio-ini gia KCSE. Muthaki umwe wa mubira wa basket witagwo Michael Jordan oigire atiri, I have missed more than 9,000 shots in my career. I have lost almost 300 games. 26 times I have been trusted to take the game-winning shot and missed. I have failed over and over again in my life, and that is why I succeed. Niwega we murutu omenye ndore na chance ya ku give up muturire-ini na no nginyagia uturie kirigiriro. Goko NIBS Technical College ni tugukuhe mweke kuriukia kirigiriro giaku kothi-ini ta Computer Sciences, Computerized Secretarial, Journalism and Mass Media, Cosmetology na noyo ikaine ta Hairdressing and Beauty, on a Fashion and Interior Design. March intake nirathie na mbere. Tucerere campus shitu Nairobi campus Agro House Moi Avenue hakuhĩ na railway station roundabout. Thika Road campus Ruiru Kibo onekana Ogata Rogai campus. Namba ya thimũ nĩ 0721 107 701 kana 0722 547 746. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Right, thank you so much. Ni tugucokereria na Wakiri thutha wa ndagĩka cigana ũna. Mathaa ukimenyithio ni NIBS Technical College. Goko NIBS Technical College uri na mweke guthingata kiroto giaku kothi-ini ta Business Management, Hotel and Catering courses, Engineering courses, Journalism and Mass Media, Hairdressing and Beauty na kothi ingĩ nyingĩ. Ririkana ati NIBS Technical College ni brand iri na legacy ya kuproduce highly competent and disciplined graduates. March intake nirathie na mbere. Tucerere campuses citu ciothe kana tuhurire thimu 0722 547 746 kana 0721 107 701. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Ithano, inya, ithatũ, igĩrĩ, ĩmwe. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ. Tukoretwo tukiheana uteithio kuri arĩmi a maembe na airi ya Murang'a County na kumaikiria bengi-inĩ njoherera. If you're a doctor and you're interested in working in Nairobi, be in hospital. Ciana cianyuire njohi na dawa na njĩra nene. Na mbere ndumire mbeũ njĩthĩ stress gũtirĩ cingĩninwo nĩ dawa. Ona tũngĩgeria kana twĩke atĩa gũtirĩ cingĩninwo nĩ dawa. Andũ tũragerera na thirikari andũ a Mount Kenya na ithuĩ twaikirie thirikari kura. Oma wĩigĩrĩrĩku no camba. Arwaru mathiĩte na mbere gũtangĩka kumana na mũgomo wa arigitani. Na mũndũ ũmwe nĩ akuĩte no ũngĩ arathaitĩrwo thibitarĩ-inĩ thutha wa gũtorio nĩ maĩ ma mbura nene rĩera-inĩ gĩthandana. Nĩ ngatho nĩ gũkorwo ũrĩ mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ na nĩ mwĩhoko wakwa ũrĩ mwega. Maya nĩ mohoro ma thaa thita na nĩ cia mĩaraho. Niĩ njĩtagwo Wangui wa Ndirangu.
Orogamiriri wa thukuru wa secondary wa St Anne's Lioki kaunti-ini ya Kiambu ni ucakaite thina munene ugumeire thukuru uyu wa unyihu wa nyumba cia kurirwo ni arutwo kana dining hall o ndomwe na ya gucemanirio ni arutwo maritio hindi ya kwamukira bathi ya mbere ya thukuru uyu iretanyitwo kuhuthia mithiire ya arutwo oro hamwe na arutani ta uria mwandiki witũ wa mohoro wa Njiko wa Wanjiko aratariria. Ni gikeno na ndohio thukuru-ini wa secondary wa St Anne's Lioki kaunti-ini ya Kiambu arutani na arutwo makiamukira bathi ya mbere ya thukuru uyu na iria iguritwo ni aciari. We are very happy. It is a joyful day because we have received our new school bus. It is a big bus, 67-seater. My name is Rita Natasha. I am the school captain. It feels really nice. To our parents and whoever who contributed, I want to tell them thank you. May God bless them. Murutani munene thukuru-ini uyu Edith Gitonga akiuga bathi ino ni kuhuthia mithiire ya arutwo na arutani na njira nene. So whenever we have had a reason to take students out, we have had to look for another vehicle. Now we are happy that when we have excursions, when we have field trips, we are going to fit. Ona kuhana uguo Gitonga ni acakaite thina munene umagumeire wa unyihu wa nyumba ya kurirwo ni arutwo kana dining hall o undu umwe na ya gutabaniria micemanio akiuga iria mari nacio ni nini makiria na macungagiririo kugayania arutwo hindi iria mararia kana marabatarania gucemania othe niguo maiganire. Right now we have a very small dining hall. When it comes to feeding, we normally feed in shifts. When we have mass for the entire school, we cannot fit in the school. So we have 2 shifts for masses. So we need a dining hall and a multipurpose hall where all the students can sit at one go. Gitonga arauga unyihu uyu ni kumana na kuongerereka kwa namba ya arutwo iria ni makiria ma arutwo 1,200 riu akihoya thirikari kumateithiriria gwaka nyumba ici igiri. For quite some time was about 3 streams, we grew to 4 streams, we grew to 5 streams, now we have grown to 6 streams. Mwene-ini wake muikariri giti wa thukuru uyu Peter Wachira akiuria ona andu a wendi mwega hamwe na aria manathomera thukuru uyu kuingirira na kumateithiriria. Githie na mbere na gukuguriria maria maregariura kaunti-ini ya Kiambu 101.1 FM njitagwo Wanjiko. Thirikari ni ihariirie guteithiriria arutwo kuringana na uhoti wao wa githomo rungu rwa mutaratara wa githomo wa CBC. Mwandiki witũ wa mohoro kaunti-ini ya Nyeri Gicuki wa Ng'ang'a nake nĩ woraitherania ici. Akiaria mutho wa gukungwira githomo gicigo-ini kia ubunge gia Kieni, murugamiriri wa githomo kia muthingi ministry-ini ya githomo Stephen Barongo oigite arutwo mariheagwo mwerekera kuringana na uhoti wa mathomo oro undu umwe na taranda ciao. To some extent there will be performance in talent, especially co-curricular activities. We will also emphasize on values and competencies. So such as occasions will be utilized to encourage again learners on their level of competencies in different areas. Oro kahindini ro kau mubunge wa Kieni Njoroge wa Inaina kiugari na mubango wa kuheana irio kuri arutwo mathukuru-ini niguo makahotaga gukindiria mathukuru. Kuri ndiria ngaragu ciana ni ciuraga cukuru muno igathie ciebarwa kana igathie gwika maundu maria mangi no ni tureciria ni tukorwo twina riko rimwe ria cukuru primary na secondary iri hamwe tugukorwo na riko rimwe nigetha tutumire ngo nini tutumire aruti a wira nini nigetha tuone kana ni tukuhonokia na tuhe ciana nyingi irio. Kwambiriria turambiriria na thikũ ithatu o kiumia tuonete uria irio icio igututwara tuone kana no tuhote go support learning throughout. Ngiribotera Kameme Kayuka muingi kuma thukuru-ini wa muthingi wa Karunda uri uri gicigo-ini kia ubunge gia Kieni kaunti-ini ya Nyeri njitagwo Gicuki wa Ng'ang'a. Nĩ ngatho Gicuki wa Ng'ang'a. Orere mugomo wa arigitani uthiete na mbere guothe bũrũri-inĩ. Arwaru thibitarĩ-inĩ munene wa Naikuru mathiete na mbere gũtangĩka kumana na wagi wa arigitani a kũmatangĩkĩra. Bamĩrĩ cia arwaru arĩa marĩ thibitarĩ-inĩ ũyũ rĩu marauga matirĩ na wĩki o tiga gũtwara arutwo ao thibitarĩ-inĩ cia andũ kĩũmbe ta ũrĩa wa Njeri wa Kariuki
na kiaraitherania. Riu family cia arwaru aria maramukira urigiti thibitari-ini wa Nakuru PGH mathiete na mbere na kwirorera arwaru ao magikongotwo ni ruo kuona matire na arigiti a kumatangikira kumana na mugomo uria ukoretwo ugithie na mbere guothe bururi-ini. Twarehire murwaru witu ni baba witu thenya wa Ramithi ni twokire tugikora gutina motungata na ria twamutwarire wodi ni twathire na tukiona bado no arathie na mbere gutahika gutire madagitari ari marahota gutangikira uhoro ucio. Kaenda kuangalia mgonjwa mwenye ako ward 6 na ward 7 wote hawajiwe, lakini wanaongea, lakini kwa upande wa matibabu ni kama hawajashughulikiwa. Hakuna mtu hata mwenye unaweza kumuuliza vile wanaendelea juu madaktari hawako, wagonjwa wako huko, sijaona daktari hata mmoja. Riu makiuria thirikari kuriha arigitani mishara yao kuona ngucanio-ini ino mwingi niguo uraherithika. Ithuĩ twarehe mũrwaru gũkũ nĩ twĩna thirikari ĩrĩa yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩrora macirahi ma ndagĩtarĩ. Nĩ wega thirikari ĩrore macirahi maya kwa naihenya nĩ tondũ mĩoyo nĩ mĩingĩ ĩgũthiĩ, mũndũ oka gũkũ ena emergency no age gũkorwo agĩteithĩka. Tutaelekea kama tusaidika sasa. So Kenya ni gasi serikali ya Ruto wasaidie madaktari kuwalipa mishahara yao ili tupate matibabu. Maya mokite orire mwandiki mukaru wa kiama kia arigitani Davji Atera athiete na mbere guthingiriria mugomo uyu no uguthie na mbere guothe bururi-ini. Waziri akae katika ofisi yake na hakikisha kuwa hizi vitu zimetekelezwa. Ni vyema ajitikie manani na ajue kuwa hakuna mtu alimtuma kupunguza zile mshahara za interns kwa mshahara ambao tulikubaliana katika CBA na 91%. Ingawa watakuwa na zile tunaita intimidation ama threats ama maporojo ama propaganda, hiyo haitatoka katika ile njia ambayo tunataka kuwa. Kuma kaunti-ini ya Nakuru, Kameme FM, jetagwo Wajeri wa Kariuki. Nĩ ngatho Wajeri wa Kariuki. Mũndũ ũmwe nĩ akuĩte na ũngĩ aratangĩkĩrwo thibitarĩ-inĩ thutha wa kũhobanirio nĩ mũiyũro wa maĩ itũũra-inĩ rĩa Warũkũ, Nairobi, kũrũmĩrĩra mbura nene ĩrĩa ĩraire ĩgĩthandana. Ũhoro makĩria ũratarĩria atĩ erĩ acio mararĩ nduthi-inĩ igũrũ rĩrĩa maratoririo nĩ wĩingĩ wa maĩ marĩa mahobanĩirie muthi ucio na akua rĩrĩ nake mũtwarithia wa nduthi nake arathaitĩrwo thibitarĩ-inĩ ũmwe gũkũ Nairobi. Mbura nene ĩrĩa ĩraire ĩgĩthandana gũkũ Nairobi ningĩ no ĩthararĩtie mĩhang'o ya ũkui kũrũmĩrĩra kwaraha kwa maĩ barabara-inĩ ngũrani, ĩmwe yacio arĩ barabara nene ya Expressway Mombasa Road oro hamwe na barabara ya Jogoo Road na gũcũngĩrĩria mũhatĩkano mũnene wa ngari. Kũrũmĩrĩra kwaraha kwa maĩ macio barabara-inĩ icio, rũhonge rwa mũtharaba mũtune rũrathingata ahũthĩri a barabara mahĩmbĩrie ũigĩrĩrĩki wa mwanya makĩria. Naruo rũhonge rwa ũthimi wa rĩera nĩ rwaranĩrĩire atĩ mbura ĩyo yaya gũthandana nginyagia mũthĩ wa gatatũ kiumia-inĩ gĩkĩ. Amezirai amebebwa sehemu kuliko hospitali. Tumejaribu kusaka venye tunaweza muona tukakosa kabisa, na jamaa mwenye alikuwa amembeba ikawezekana tu akatokelezea, akashikwa mkono na wengine akatokelezea, alafu kutokelezea akasirai, na akasirai kwa hospitali zaidi. Nĩ tũgomane nĩ ũndũ wa mohoro mangĩ wona Cihanda Mũnyuge thaa 7 cia mĩaraho. Nĩ njĩtagwo Wangui wa Ndirango. Uma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayo ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩ na ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Wakinya thainya mitambo-inĩ ya Kameme kayo ka mũingĩ Juma tatu nginya gatano nĩ thaa rĩa gũcanjamũka. Mũthoni wa Kĩrũmba aka Bibitu. Karibu sana mitambo-inĩ. Na ningetwa Gathemba mwenyewe Mutaikinya Kingpin himself. Mwago mũtheri. Wagaci mwana nĩ kũmoca. About a smaller one of a cow, and it is pregnant. I told my grandfather, slaughter it and eat it. My grandfather is alive. Chachamoka Juma tatu nginya gatano mitambo-inĩ ya Kameme kayo ka mũingĩ. Thank you so much. Gũkũ nĩ gwa Kameme kayo ka mũingĩ, tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka. Nĩ ngatho korwo waratũthikĩrĩria, nĩ ngatho. Tunorwo Kiwatho na rĩu Wakiri Mburu Machua no gũtũgeithia na 30 seconds tokorwo tũkĩingĩra ciũria-inĩ iria twĩna cio, tũrĩ na ithaa nĩ rĩnini mũno nĩgetha tũkorwo tũkĩrora maũndũ o maingĩ marĩa makoretwo magĩkunũka na tũkorwo tũkĩnorwo Kiwatho. Nĩ ngatho nĩ gũtũthikĩrĩria Kenya na kũrĩa na Kenya. Wewe kũrĩa live on Facebook, God bless you so much. Mr. Mboteman Mbote Njogu akunywe maji
na ile kitu anatumia mchana juu sidhani yako peke yake, pia maziwa nigetha akorwo agicokereria thutha wa mawakiri aitu. Ni ngatho Wakiri Mburu wa Machua, tugeithie tu na less than a minute tuthina mbe. No ngedi gwenda kugeithia andũ arĩa matũthikĩrĩire 47 counties na me diaspora, na njuge nĩ twakena nĩ kũnyitwo ũgeni gũkũ. Ira ndiratindire kũrĩa Kikuyu, tũrarĩ igongona rĩa mũndũ wĩtagwo Kinyanjui tũraga bishop kũrĩa UK. Aracoka roima wĩra ũcio rĩge kwenda kwambĩrĩria kũpromote ũhoro wa African culture, Kikuyu culture. Turatindĩte kũu na athuri na atumia matiganĩte. He kanda ĩtagwo Togino ndiũ kana njĩraga nĩ mwene, aranjĩrĩire kũgeithia mũno na ngeithia mawakiri marĩa me gũkũ, na nĩ tũrakĩarĩria mũno ũhoro wa culture itũ, tondũ wakĩrumba mũndũ ũrĩa aratwĩra Mwachamira nĩ mũtumwa, na nĩ tuoire culture mũno ya mũndũ ũyũ gwĩtwo mũthũngũ, na nĩ njigua Kinyanjui akĩrakario nĩ ũhoro ũcio, na nĩ tũkorwo tũũria ũhoro wa culture itũ yarĩ very rich. Na ndakurite ni turageria kuorora kinyora tukumenya horo wa family tree, ukamenya mwana wa mami wanyu na wa baba wanyu, ukamenya strength cianyu nigetha ungiona mwana waku ukamenya uri okumwarain, ongoro kwina mirimu muriaga mukamenya na muno kumenya kuria umite tataru no uhote kuga ati wetagwo Wakirumba ni we baba wanyu ni we guka wanyu galita generation ta 10. Wakeri ni kwira andu twathirite Saturday na team tureta andu team turoka kindu getagwo organic farming, and marimaga gwakwo giuka Wakirumba ni ndiriaga irio cia fertilizer ni hota gukorwo ngihota kuhuthira organic farm, ni hota guthondeka composite manure, na ni twarire turenda gukorwo twina movement thĩinĩ wa Kenya, tondu riria turiaria uhoro ucio no nyito uria kwagĩrĩire ni tukuhota ku avoid fertilizer tene uraigua tura import fertilizer nyingi muno. He ndawa wa Kirumba cia banirwo America na Europe na niciokaga guku no kaigua ni turaria irio iria cirahandwo na ndawa icio. Uguo njuge uria ndara wa gatatu ni ngoretwo ngitongoria movement ya kuhanda miti ya matunda, twambĩrĩirie mathukuru-inĩ maitũ makanitha-inĩ maitũ, ni turenda makanitha maitũ mahane like a garden of Eden, ate ciana cia Sunday school mundu no ahote kuria iembe, no arie tiri tomato, na tondu mbura ni ambĩrĩria ni ngwenda guthaitha andũ othe maturikĩrĩria ni tukunĩndu tuhande miti guku gwitu Mount Kenya wa Kirumba tutikoragwo na migunda minene, no ngihanda miti ya matunda ni mukuria, surplus ni mukwendia, ni mukuhota gwa attract nyamu iretwo carbon credit, na ni tugukorwo tukirora maria maturigicĩirie. Koguo njuge ndakena ni gukorwo ndi guku, ni ndiretwo ni ngonete rucinĩ ngĩuka mundu gwĩtwo MC Muiruri wa kuria komodo yake njĩra ndĩmũgeithie mũno, akoiga rĩrĩa twambĩrĩria ndeheraga mũtambo-inĩ, na heka rĩrĩa twapita ya kuria Ngoigwa arĩga nĩ araturikĩrĩria, ona ningĩ nĩ ndakĩona Eunice wa kuria Gĩtothua ngĩkiuga nĩ reke tũthomithie andũ. Kinyanjui nĩ agwetwo ũhoro wa bata mũno, ũhoro wa andũ akwa mũrani kũngĩ no akinya mũndũ gwĩtwo Solomon rĩrĩa oririo nĩ Ngai oigire kwenda kwenda ũgĩ nĩ kĩndũ Ngai endete mũno, tũroma mathayo airĩtu arĩa atano oge na atano akĩgu. Koguo andũ nĩ mendaga gĩthomo nĩ kĩa bata mũno, no tugaga information tena turiga information is power, ni turacenjire turiga information is potential power, tondu Wakirumba no ngeheo information njega ati urege kumirutiria wira, it is useless. True. Thank you so much. Tukwanjĩrĩria na ihenya na fake and substandard fertilizers and seeds mbegu. On Tuesday ni kuratuika kuria Kakamega ni kwanyitikire mihuko 700 cia fertilizer iria ikoretwo hiĩ kĩheo arĩmi, ikoretwo itukanĩtio na mahiga kana na tĩri kĩndũ ta kĩu, na gwatuĩka rĩu fertilizer ĩyo nĩ ndaiguire mũtongoria wa bũrũri Ruto auga andũ acio makwenda makabanwo nao. Rĩu nĩ kwanjĩtie kura, na hihi ĩngĩnyitikana no nginya gũkorwo kũrĩ arĩmi aingĩ mũno marahũthĩrĩte fertilizer ĩyo. Tũtikĩũĩ kũrĩa KEBS marakĩrĩ, NCPB nao makinyĩtie kũhoro wa gũkorwo mararĩkũ kũngĩgakinya ũguo, na gwatuĩka atĩ nĩ fertilizer ĩrĩa ĩratuĩka yatuĩkire nĩ cheap fertilizer. Ndiũĩ ũhoro ũcio Wakiri ũngĩkorwo ũkiuga atĩa, na tũkwanjĩrĩria nawe Wakiri Adrian, tondũ nĩ ũhoro wa kĩeha mũno gũkoretwo mũrĩmi aharĩrĩirie akarĩma akaharĩria mũgũnda hihi akahanda na fertilizer ĩrĩa ahũthĩrĩte ndikinyanĩirie ikĩro. Tũtikĩũĩ kana nĩ kũndũ no kũu Kakamega, ndĩngĩkorwo no Kakamega ĩtuĩkĩte nĩ ikinyĩte. Koguo it is very unfortunate atĩ kwĩna mbegũ na fertilizer ĩrĩa ĩtakinyanĩirie ikĩro. Wakiri Adrian, nĩngwĩtĩkania nawe okuna atĩ ũyũ nĩ ũhoro mũru mũno, tondũ rĩrĩa wahe arĩmi ingredients iria itagĩrĩire, mũthemba wa mbegũ, wacoka wauma thutha na fertilizer ĩtakinyanĩirie ikĩro, nĩ kuga rĩu we ũrenda kũmanyamaria
tondu wa menderia indo itakamaguna na ngacoka nĩ wega onokorwo tũngĩenda KEBS ikorwo ikinyũkĩtie makinya makĩria ma marĩa ikinyũkĩtie no wega ku recognize ati nio maratwirire na KEBS ni ruhonge rwa thirikari nio maratwirire kwina fertilizer irathiururuka irorurio iria itakinyanĩirie ikero na nĩ kuonania hena good measure ya transparency na honesty kuma honge cia thirikari na tugacoka tukona uhoro uyu ukoretwo ugitwarithio na mbere ni aregenyuki aria marendia products ici magitake advantage ya gukorwo thirikari niyo irio horo wa ku distribute subsidized fertilizer riu maka ride on that government program ya gukinyeria arimi mbegu njega na fertilizer ya raithi koguo ni uhoro wa counterfeit no uhoro wa counterfeiting ni uhoro murito muno thiine wa bururi uyu tariu ungerora ungithia online account ini yaku wethe ugerie gwetha muthoni wa kirumba Facebook umenye ni uriku ndungimenya tondu cihurite counterfeit na ndocio mara counterfeit Facebook mauma online no macoka gukorwo meguku iganda-ini cia fertilizer no macoka kuingira manufacturing plants magatwarithia mitindo yo yao ya counterfeit uria gutagereire riu ha hena kambuni irakuruhanio no horo cio iretwo SBL na uria koroneka ni ati tondu KEBS ni marauga he products makoretwo magicertify no ti ciracoka gukorwo cie kuria NCPB tondu KEBS kire heanaga standardization mark ya kugaru product ino kuringana na sample iria ma analyze ni mona ne kinyanĩirie ikero kana okorwo ndikinyanĩirie ikero makamerega riu riria ma certify ati product ino ne kinyanĩirie ikero makamehe a standardization mark riu ni kugite uhoro wa andu ku exploit that standardization mark gwikira product inge iria ita standardizatwo na riu murimi nake ena kiria twitaga na kiwatho a cause of action no ahote gukinyira oko ni kambuni ino iretwo SBL yendetie indo itari nginyaniru ni ite kindu twitaga na watho wa breach of duty ya kwendia indo itakinyanĩirie na itakinyanĩirie ikero ya gwika kuheana misleading information ya kuheana misrepresentation ya kugate marendia fertilizer o riria maramenya kuna kiria marendia aja soil conditioners itari na nutrients itari na kindu kigiteithia mumera na ni magirwo gukinyukirio ikinya ria criminal ni undu wa gu counterfeit standardization marks na macoke arimi no moke kurithio ta mawakiri to make claim ya damages tondu wa mwenderia fertilizer tari njega yathie mugunda ya mathukiria ginya tiri na yagiria magetha maria mega mangiagethire koguo haha ni uhoro wa kwira murimi aikare ari macho na honge citu nacio cia counterfeit na KEBS maikare magikaga further trials everywhere across the country nigetha kuoneka kindu ta kiu kuoneka kwina mundu urenda kurehe kihingi cia kuri arimi akorwo akiorwo ikinya ria nayu KEBS ni koretwo ikimurikwo muno ona gutwika niyo marakiuga fertilizer ira distributor ni National Cereals and Produce Board dikinyanĩirie ikero ni makoretwo makimurikwo ni undu wa cukari wa rekereirio maguta na indo nyingi muno itakinyanĩirie ikero koguo ndireciria ukiri na thina munene muno ndireciria na maundu nginya ma ndawa bare niwe Wakiri Kinyanjui Thegi muno muthikiriria niki hamuno ukoro ati Kenya Bureau of Standards iria we ona tinyo igoti nigetha makorwo makirumirira maundu makinyaniru na maria matakinyanire kiwatho matirahinga guku bururi na maria make watho nimo marahinga wakora tha ni radio titha watu wigira tha yo guoko-ini thutha wa thiko igiri titha maundu mau marekeka makinya atia gwi fertilizer ni nguregana na wakiri Dr. Adrian uhoro wa SBL Innovate Manufacturers andu acio ni marathire igoti na marauga Kenya Bureau tiga guturota we he no ndu watwirire twikene niguo tureka
muthikiriria ni ngwenda gukumenyithia Kenya Bureau of Standards mena standards ciitagwo KS 2290 icio cia 2019 iria cia organic fertilizer. SBL ti client akwa diramatetera na dimoi no hororia utheremete nyane nisia ni ati SBL manufacturers ni marauga ithuĩ ndũgatũrwo te Kenya Bureau of Standards twekire ũrĩa watwĩra na fertilizer no ndiri thi wa subsidized fertilizer icio cia thi ciraheanwo ni thirikari muthikiriria goria Kenya Bureau of Standards ri ni muramenya ati irenda guthondeka fertilizer organic ikihuthira giko kiria tutwaraga rwai kioro kia human waste Jesus Christ. Kioro kia human waste nikio kiretwo night soil wakiruba. Iyo niyo Kenya Bureau of Standards na nindirenda uthome hau ujire uhoro wa night soil niki. Night soil era define ati reke guthomere muthikiriria. Night soil is a historically used euphemism for human excreta collected from cesspools. Kioro, pit latrines, privy maidens, septic tanks. Eo standard eo niwe rauga ati Kenya Bureau of Standards nimekurehe eo iretwo KS 2290 murugwetwo gari atana thie kuria bunge ni agitwirite murenda kurehe organic fertilizer ino ikorogotwo tukutha kenda cio tukukuria rwai igacoka igekirwo processing ikendio tha kenda cia muthenya haria utekwirwo ati kiu ni kioro kirutitwo kioro na haha ni document yao na no uthi Kenya Bureau of Standards orore hare kindu gito KS 2290 ya 2023 organic fertilizer specification na gauga SBL no korwo merirwo mongerere ati mututu wa mututu wood ash haha ni rero wogerera wood ash ogerera ona suma basic slag Deraugatia, muthikiriria Kenya Bureau of Standards ino higa reke ngurenge koguo aya maraigara maekete uria merirwo ni KEBS ikiri haha na ndiratetera SBL ni tondu ndionete contract yao na Kenya Bureau of Standards Kenya Bureau of Standards uria ni ndirona ni hypocrites ni atiriri uhigocio wao no wa matuthukira ne fertilizer ni ono ati ni ahuthiri arimi ati fertilizer no diagiri wono gukorwo ikirimo na tuwe atia SBL no nyende wete muthuri ucio managing director wa SBL wetagwo Kariuki ni ndronete agika press conference akiuga ithu tutina mahitia na ndiramutetera yake jokere hauriki o muthikiriria no jugiria atiriri kwagwo menyo ni kirumi ithuĩ tũkwagwo menyo tondũ wake Kenya Bureau of Standards iratuiga no horo wa nduma urauga organic fertilizer yumĩte kũ haha kagwetera mu Kenya ati standard cia kunyu kuga ati mathie rwai marogote kioro kiu gikirwai kia ndũ macoke mathondeke fertilizer nayo human waste iria iretwo night soil no night soil niki we wona how labeled night soil ni kioro kia ndũ iyo ni position iri komorera gutoreha Kenya Bureau of Standards na nikyo tuona thina bururi uyu ati gukorwo standard iria we wa kirumba urehaka maguta mau nigetha gukorwo nyorokete ngothi mena chemicals cia guthukia ngothi yaku tondu wa Kenya Bureau of Standards matire maruta wira wa uria mukinyarirwo wote kwa igua ati kuria mwabatha ni marahakwo bia ati nigetha metikirie container itagene no ngoro igitikirio ku Kenya uria katia ni thuroraga no akinyite hairi uri fertilizer yo ono shudagiri wono gukoro MD Kenya Bureau of Standards mwagiri wono gukoro mufutetwo mutekeru wono gukoro mukire huona njuru itu na tiria mbere makoretwo na scandals eke tukinyiha Wakiri Mburu Machua ni wigwete ici turi handaga nyeni na kioro kia mundu itano kaugwenda kwamba kugweta issue ya kwenderio fertilizer na mbegu substandard it's very unfortunate for an agricultural country na ndoingi makoragwo makiruta wira ukonainie na uhoro wa urimi koguo njuge is very unfortunate na ningwenda kuria particularly twambiririe na CS wa agriculture muheshimiwa Lintuli tondu maundu muleke tukiuga na ningwenda gukiuga tutigwenda tuigaga maundu mona ni president tondu president agikorwo kundu guothe koguo ni mutu ucio na kenena ma director ni ministry na parastato leke mundu akuirio murigo wake nyonaga kuria Japan tayo skando teno CS wa agriculture na agiriku PS wa agriculture na agikiti atia
wakeri ni mwari horo wa Kenya Bill of Standard na nijue nitwarĩtie horo wa Kenya Bill of Standard kindu kimwe twagĩte bũrũri ũyũ nĩ kĩndũ gĩtagwo consumer protection ũngĩthima mabũrũri maya mathiĩte na mbere ũkoraga kinya private individuals ũgakora civil society akũrũmbi tondu tari nguo wikirite wakirumba we wi wariha tax you have no business ya kumenya kana nguo standard ile yagirire ndingihota kumenya guku ni tumai tutwatuhe guku you have no business ya kumenya kire gikiritwo nikio twina ndocio metagwo Kenya Bureau of Standards no ni tuwe ni gukoretwo na chaos na ni tukwenda as a country and back again stops at parliament nigetha moria andu acio ni maruta wira wa kwagirire Kenya no kwina andu mahitukire igeranio wega muno andu marenda mawira aikorwa ngari na tondu tutikwenda tweterere ngorwo CEO no nginya ritwo ni committee ya agriculture nigetha twirage tureciria ndikwenda tuge kambuni ino ya Kariuki kana niyo tondu tukiwe ni kukirira borotariri yakora tukamenya kana hi fertilizer alakiendia kana ni njega tutingienda kuruga mbere ya ndarama no tugire gwagirio igotini ni tukwenda kuona evidence no ni kwenda kuga ni tukwenda tukorwo twi proactive as Kenyans tari tuiga ni turenda president ni akoretwo akiguhoro wa kuhurana na ng'aragu na maundu macio no kutingita kuhurana na ng'aragu ikorwo andu aria trusted na hete mawira ni gwira mareka atia bego ni njuru fataraitha ni njuru fataraitha ni njuru nigu menye coke menye ugurire mbeca udino kana ire to subsidized waruta mbeca wacoka wadi wa handa na korwo ni urekirwo hande mbego iria ciagirire ni ukukorwo produce irio ciaku cia kuria na cia wendia ngiuka kaundu kau bwana Kinyanjui agweta uhoro wa organic fertilizer juge this is a proposed bill koguo ningi no akiuga andu magiciria ni hitukitio no ni njui Kenya being what it is na ni njui hari ndona marakara make mali already kuri andu malaria fertilizer irodeketwo na human waste no njende kwira Kinyanjui issue ya human waste ti njuru kuri andu so long as ni gere makinya maria magereire gutire ta kuri andu marathondeka mai na makanyuo mai makuma sewage-ini ona guthondeka nyamu iretwo na Kinyanjui reke ndikie no irio ngola kwa kurikia Kinyanjui no waruga mbere ya ndarama ndiga maundu ma mangitwarwo tari kwina organic manure ni organic fertilizer no irodekwo na animal waste kana wina mburi kana wina ng'ombe kana wina ngũkũ kana wina ngũrwe no uthondeke kindu gitagwo organic fertilizer no uthondeke kuma kindu twitaga kitchen waste irio iria unire makoro maria moimire kuria kitchen na tari thukuru nene tura promote muno mathukuru ni na magathondeka kindu gitagwo organic fertilizer even human waste so long as ni kore ni athio million na gwikirwo chemical iria ciagirire to no nginya tuge wakirwa tumenya tuya 21st century na tugaga extraordinary times call for what extraordinary solutions no nginya tubirie kuria human waste yori korwo no igere makinya maria magereirwo na nikio my only problem ni kana wado ni uhitukitio nigetha ukamenywo gurekwo experts ni maretio nigetha gutiga giki ndugacoka ukandikirwo kuiga ngikorwo we wakirumba ndukwenda kuria organic ukuhudira organic fertilizer ya burire do it you have a choice agikorwo ndagitari no wende kuhudira organic manure thondeketwo na human waste ri allow him to do that no leke korwo egereirwo no kandikirwo hali aina na demone ni ukerwo kire gikiti atia no nginya tu realize these are difficult na no nginya tuwe kundu kwina so many other jurisdictions marahudira human waste na magathondeka fertilizer nega kuria irio na imwe tura serious supermarket ni na dumenyaga. My only question is kebs ni koretwo ekino kebs how sure are we ni magukorwo magithingata njira iria ciagirire? That's the only problem. Tuiga the backstop with the parliament na president nigetha kumenywa andu aria mararuta wira ucio nigetha tukamenyaga kiria giothe kana ni ngari uragura kana ni maguta ma ngari uragura kiria giothe uragura ni uramenya kindu kiu ni kigerie makinya maria magirire ndiru ni problem guku tuheanaga wira ni undu wa political connection no wajikire campaign no wahire mbeca cia campaign no kono turere mundu qualified aikare hau tugacoka na ithuĩ twi civil society ogonete ithuĩ twi mawakiri na inyuĩ media iragwe ithuire mumeaniriri andu ta Kenya Bureau of Standards magiru ko igoti-ini raici nigetha na kugathi he na thiku ci magithi igoti-ini makoiga riu tutiguciu atoni general wika ni tugwikira Kenya CEO wake nigetha agekunya gutu ori na tari muboriria ngiria kunyite na mahitia nduguri onandikitwo ni thirikari ukoiga na nitukwenda muthigari ucio witagwo Kamau kana witagwo Njoroge atia nitukwenda people have to account for the actions until
that happens for you tugutura twina mathina tugutura tugaga ni president tukoigaga niki na rimwe ni andu acio tondu mundu ramenya utakiri kundu ingitwaru ona twanira hari uhoro ukuriganira ni Kenyans tutuikaga twina memory digwa andu makiuga twina memory ta ya watu ati riu ningi tukuriganira ningi gaskandu kagega goka we need to ensure that andu acio tondu ni tumarihaga with our taxes they have to be held to account. Very good. All right, reke tuthikiurini kingi kia mitino ya barabara na kuratuika ni gukoretwo na mitino mingi muno ya barabara. Gatheti ya Daily Nation muthenya wa Wednesday the 20th of March ne yaugire the killer roads claim 25 kware na aruto 12 a KU na tukamahe pole shito na family ciao tukauga mahuruke uhoro na tukionaga mitino teo igikorwo yathi uguo yakingiha muno tukaigua mundu ta CS wa transport Kipchumba Murkomen na kiuga NTSA macoke kuria mahighway-ini dereva macoke ma retest na meko medical examinations. In short dereda kuga kuhiukagwo riria kwa haragana kana kwa nyitana. Ndirakimenya mawatho hi kana ni horo wa NTSA maregeretie ndikwenda kuga niyo makiregeretie kana magakikorwo nao ni magitindikitwo ni merirwo mathenge barabara-ini na ngeithirio the DG NTSA witagwo Mr. Njau murata wakwa muno the National Police ni merirwo mathengie barriers mabarabara-ini. I don't know mawoni maku Wakiri Kamotho magikorwo mariku. It is very unfortunate accidents iria irekika tariu ni ndona hari accident ikikire he muthuri wa lose daughters ake eri in two different accidents. I don't know what's going on kana ne andu matereva mena stress ndungihota kumenya what's going on. Wakiri Kamotho, it's sad and unfortunate na nyabehe ne rabirabi ciakwa kuri andu aria mahutitio ni mitino thikũ icio ikoretwo hitukite kumagia arutwo aria a university Kenyatta na andu angi aingi tondu mitino ni hanikaga mingi muno barabara-ini citu rimwe tumenyaga tondu ni ya highlight kana ya report ya tuika too notorious but ni ngukwira nama kwina thina muingi thini wa barabara citu wa mbere ni undu wa kindu ingiuga ni kacha ya atwarithia ngari limenya nĩ kĩnyitaga andu maingira bara mundu ordinary mundu nomo no aingira bara agatuika aggressive ati ono ngimuhoya njira ono signorite ona kaba hinge bara thia nyitithanie ngari na ni arona ndari kundu arathi o tu akuneane o ahinge tu you don't understand niki ni kiroho kiriku kinyitaga andu maingira bara-ini na most of the accidents irahanika no twende kuga thirikari ireka kana itareka. Of course I'm not absolving the government, it has a mandate, it has work to do. True, yeah. No kacha itu no nginya cenjie tari over the weekend ni uraiguire korana incident which is very unfortunate ya muthigari uroragirwo just because there was an accident. Yes. Adu makata kana farai-ine ngari ni ahutio you don't want to follow the due process ukwenda kuruta urume githuri tondu ngari yaku ni yaringwo na we ni ureigua ati wi mundu wa magegania we DJ ukwenda ningi uthie uatake mundu uri ungi na ungihuthira process ya watho ni uguthie no claim oko ni damage urihwo ngari ni insured ukoro no hata guchokio status iria uma utekuhuthira githuri no guruki tondu ucio kwina uguruki muingi urathi na mbere thiini wa barabara rimwe ni urona ono thiete barabara-ini ukona mundu akijoin highway ni highway arauma acceleration lane barabara ya kuingira highway akauma mwena wa left akarugarwo ni lane ya mbere yake ria gatatu agathire kwenye mwisho na he ngari ukite tengerete wagerie gwiciria undu ucio ni uri kuri ukona either mundu ucio ndari na understanding. There is also an issue of competence. Yes. Na rimwe ni gwitikania na waziri Murkomen riria aroiga ni twagwo ni gwika retesting especially ya andu aria turehokera mioyo itu thiini wa barabara
andu are maratwarithia ngari to ni tui kuri andu magina binu cia kuoya marua matekuhitukira procedure iria ciagiriire cia NTSA magi short circuit uguo turagia na fake fertilizers kwina andu mena fake licenses mundu ucio ndathomire thiori ya barabara ndoi agirwo ni ku approach roundabout kuwa mwena uriku ndoi agirirwo ni guikara barabara mwena uriku agitwarithia akuite mioyo ugakora mundu na speeding lane mundu aratwarithia ngari at 40 kilometers na speed limit yeretwo ni 110 na ikarite mwena wa right akahingiriria ngari ukora ni ta ithatu ni hinge ati ngari rathie ni ta irathie uhiki cire ithatu hingite barabara na ne to clearly if you are not on the speeding mode we're going to go the farthest left koguo hena issue ya competence na neguona horo wa test no wagirire na medical examination tondu ni kwina andu matagi no kome varavara either because of mental issues tondu maundu mamwe andu mareka ukona mundu ni mutwarithia wa bathi aingira ngari etaraitango akauma muicoria agoka muicoyo agikurutaga ngari ciene na maundu macio gwiciria ona Kenya mena responsibility ria twiriga haha ni ndakwirite ni kuri ruhonge rwa thirikari rwitagwo Transport Licensing Appeals Board ruria ngoragwo ndi chairman na watho ni ugwitikiritie ungikorwo ni urona mundu ndaratwarithia ngari uria kwagereire ni na license you can appeal to us utwire mundu ndaratwarithia ngari wega marua make marivoko anu you revoke uria turaheana uria turenda andu aingi mateithike mahote gutwarithia ngari na mahote kuruta wira tutingienda ningi tukorwo twina andu me barabara-ini megutunyarira tondu gukoragwo o mwaka zora report ikuo ciando farafara ngiri 5 na makiria that iyo ni mĩingĩ muno na cio ti andu maumarwaru ni andu who are their productive age magakua tuhu koguo ona Kenyans no nginya no moe ikinya oko hena bathi urona itaratorwo wega onoko ni sako ngima oka kuri ithwe ni tukuoya ikinya either tumorie ni kikirathie na mbere tumenye kana ndo ni properly trained kana properly licensed na tuoye ikinya nigetha tuhonokie mioyo no tutingithie na mbere ogwetagirira tondu tuiga tuikari oro uguo ni uramenya ngari iragukua ndiratwarithio wega ukaingira kiroko ukaingira hwaini rucio karoka na ni uramenya ratwarithio ni mundu ratwarithia no guruki then you nawe ni uratufileza Kenya. True. Ndecire ni ungiatuhe na mbere ya watuhete haria ani undu wa maundu macio ma barabara ni gukorwo ngikuhe na mbeyo na mbeyo ni gukorwo ngikunengeroro riu tugateithika ni undu wa maundu na njuge hindi iyo ngitwaheana namba kuri andu mokire kuri ithwe na ni tu address te issues mara isire kuri andu mari na thina wa licenses cia cereirwo ni tudirite na issues icio andu mari na issues cia logbook na cio no tu address te namba ni 0799 0799 000 584 0799 000 584 0799 000 584 na ndĩreciria ona ni ngwĩtĩkĩrania na wakiri Adrian kũrĩ ndereva ũrigagwo kana nĩ gũtũmwo kana gwĩ kũndũ etĩtio mĩoyo kana I don't know but anyway wakiri Kinyanjui Thegi muno muthikiriria section 73 subsection 1 ya traffic act 73(1) ya traffic act ni kananitie mutwarithia wa ngari guikara mwena worio yugite ugitwara ngari wi mwena wi highway we fareo nene ikara mwena wo motho section 73(1) rule 74 ya traffic rules na onogo yugite ngauga ate muthigani uyu wa traffic dararuta wira wake tondu mundu ucio watwara tari guru kana we arathi tari guru kana sorry dinoho efara ni ararehe kidu gitwo traffic slowdown na riu ri ni ahititie ngauga atiriri uhoro uyu wa gukorwo ati kwina mitino barabara-ini to mitino tu ni uhoro wa kwaga kindu gitagwo discipline mutwarire-ini wa barabara na ni honge hakuhi ciothe cikoni uhoro wa utwarithia wa ngari kana nduthi barabara ugakora muthigari ucio
kiria orotete no bia no tukari turia arenda kurugamia oguo tu ona nie no tuthie nawe muthenya omwe twike kiru gitagwo experimentation thi gonore insurance yako haria karatathi hari tukorwo twikirire gicicio-ini tuthie na njoke ndute kuguru kumwe njikire kuguru guthiru pio tuthie na tuhituke thigari ciothe iria tukuhituka na thie tuthie tuciethe ona tuthie nginya borithi na nginya tuingire kuo twahungura kuo na tuthie kwiditio tuguthi tukigeithagio tuguthi tukigeithagio na madakwira wa kirumba uguo niguo gutarie ngauga atia thigari itiaruta wira ken hada aruta wira ken haya kitenjera iretagwo super highway ya Nairobi thika super highway ni njera umuthi ungithie Githurai uthie hau ngari yaku iturikire kuguru ukurira ku uguthie ku ugacoka ukarora hau ena mawa mekiritwo na wa area ya njera iyo ni njera ngauga mwakire wa faratu wa guteithia kurigiriria mitino tondu we wathie hari ngari yaku ya hora super highway uka wa nunu ni kirori ukite speed tondu gitikwirigeire ati we no warugama hau uria warugama na nikihekeka ngari yaku yarugama handu utongehota kwa cab mara kahiga kau ni against Kenya Bureau of Standards na ni twatwarite NTSA igoti ni undu wa gutagarara Kenya Bureau of Standards uhoro wa misivi ora speed governor no uhoro cio wa mahiga mau ma barabara marekira ihiga ria barabara curb ria fiti imwe na hena Kenya Bureau of Standards ngauga atia ken hanira hitia o ken heo yagirirwo no gukorwo ati ni raguteithiriria we ungiona mutino wa barabara urire handu safe no mareka atia tariu tika super highway mena contract na kambuni iho igokega gutengeria nikireka haha ugokoga kururio na breakdown ciao ngauga thigari ici cio cienyewe ona cioka he maguru he ikamba makoragwo Kirinyaga Road na kuria kungi magathie magoya maguru maria makuru makamatinagia ngauga atia section 20 ni section K 18 section 18.3 ya Traffic Act ni kananitie kuguru kuria gukuru we ndugathie guteme ati ni wikire bano section 18 wanaigua muikamba umwe ucio wikaga mitugo ona ni ukwenderia akwire hena kuguru wa kirumba nikiurora ngauga ono honoyo wa bakahaka fara ati hena red line ya kiru gitwo BRT ni bathi cio ni iroka na haha ni mathondeka na mahuthira miruni Dr. Adrian dioi kana nioi bia iria cia huthirwo hau ni ken ha wakati haria andu abiria mariumaga bathi mwena worio katika barabara na ngauga ati section 44 subsection 5 section 44 subsection 5 ya Traffic Act ikananitie gutiri bathi ya abiria igikorwo na murango wa abiria kumbira mwena worio kenha magetikiria ati guthondeku ati haria abiria mariumagira mwena worio ni watho uriku mararumirira ngauga atia riu takinjire bathi teo mwena worio ati rugamite icio no bia kuhahama ngauga engineers aya mararugamirira farani yako ndiri na bus stop onemwe uko sakajo kaigua Nairobi kuo kwenyewe athi marirugamaga mahaice bathi handu hetagwo bus stop gutiri nkio ngari irarugama bara igoka ihatite ona matatu tamoria matatu acio ri ukurugama ono ikorwo wina matatu ono ngienda kurumirira watho ucio no engineer ni okire na hitukia contractor ni arihwo bilioni ciganona magathie makenyurira ngania hana ni wa ministry ngauga turaka ki uthii witu ri ukui wa andu witu ri ni uraringana na watho utiri ngirikiriria koguo nikio marakiuna mawatho hata kiro ugikiuga ati ruri andu aya matatu ke huthire ngerekano eyo ni athie ni akorabiria handu mararugamaga tuge ona kindu gigwitwo expressway igiakuo expressway ndi na handu ungirugama wauma kuria ni uthie chui ukarikirie na kuria kungi igu kaigwa mukromeka ona itukuhingura expressway ni ugono ikihuthiru ni matatu iriku matatu ndagithi kuiga andu ku expressway matatu riu no ikorirwo ni ya expressway urauma haho gathie airport direct uguo no ti gukorwo ati ni uraiga andu ngauga atia mwakire witu wa barabara ona guo ucungiririe ti uhuthiri wa barabara urongoreirio hau ngarikiria ngauga atiriri ni uramenya muthikiriria ati matawa maku section 23(1) ya Traffic Act yugite utuko
magiakana no nginya makorwo magiakana 100 meters ni urona kindu kia 100 meters no wona gogu ukona ati tawa ndurona riu ndirauga ugu ni undu waki ni ukaigua ati Mombasa Road gari ni athiria yanura gitirira ki hau gitirira matawa gitirira reflector na thigari ona gutiri ona hena mundu wagia na mutino ucio thigari cia Voi ni hurirwo thigari cia Makindu ni hurirwo kana cia Kakamega na itiroka makauga ngari ndiri maguta ndirauga ugu ni undu waki ati thigari cia traffic cihingaga hwaini wira tondu ciero no traffic ati iho ya kuruta wira ginya matamo tuko ginya specifications ciho watho wiho wa no drahiga gauga andu a Ministry of Transport ni macungire tondu waki kwi bia ki ukaigua ati mundu ihuritie bia gwake aragura thaa ya milioni 4 aragura kiratu kia milioni ciganona reke ndige kuingira hau tondu ni ndikire muira ndene maneanite bia ndekererie kagatiri roundabout ni ri ona guku gicuka-ini ri guthia gugu tondu waki ni he wira ucio one day oguo ukorwo ati haha hena traffic iranyitana ni njire uria wa mbere waigira wa keri ukaigira iria give and take wona ngani ni ngira nawe ukaigira oguo mugugithi oguo na hatira hata ukaigiria andu ndagika 10 Ministry of Transport na borithi itu no ndireciria hindi kurari na nyambo ningi kuratwika borithi cia nyambo ningi ni iroya muno gwitwika ningi cicururio NTSA riu ningi kuratwika macoke borithi coke no horo wa accidents cia barabara ni utwikite too notorious na ithuo huthiri ya bara we need to be a bit serious and reke gerie na Wakiri Mburu Machua no tathithite kuri Wakiri Mburu Machua hari mukwiroreri urauga mama Angel Hodari Ren Kim arauga naweza taka breed ya huyo wakiri mzungu fanya ucio ndararigiriria oro wa mituno ya barabara ucio arenda mbegu seeds variety na naraigua kwina substandard seeds koguo I don't know no digo kemunoa lero fanya connection mimi nimeambia wakiri arenda hakiricio koguo wakiri uri top koguo kiuria kiu kingi uthake kama wewe Kinyanjui bia ine Wakiri Mburu Machua njuge mbegu njega no njega gweka mwiritu ucio niona ni kwagiriire ndeciria ona ndarathikiriria andu ni marakua barabara ona tene Wakirumba ni ungiahikire wone ciana iria muraciara na muthuri waku ni boring ugari kuhoya ki na mbegu njire Wakiri Kinyanjui ndiuma nago gweka ni mwiritu ucio igo guo wendo ucoka hau na adamu tukonkana mawakiri my colleagues issue ya mitino ni ingihete muno na the fundamental issue where does the back stop na bemwe ni njui no ngiatoria uhoro wa Ministry ya Transport na no nginya turie ni marekora kwagiriire na ngwenda gucoka thutha hanini hau Kinyanjui arikiria kuga uhoro wa he barabara ciakagwo ni Kenha he ingi cirakwo ni county government ni cirakwo per standard ni andu maroimira gwika demonstration ni mu ni magiruko makidemonstrate mona bara igia kuguru no ngwire ogwo ariga bara ni cirakwo ati bara ngari yaku nenge hura kuguru ndungihota muguka muhitukitwo hau ni rori tondu utiri handu mungiruga mone side na bara iyo ni bara na andu acio no wira mahetwo na mitino ni ikikaga na magiuga matikwenda wira ucio ta ungiri thibitari citu gutire county governments, national governments, donors, mbeca iria cirahurirwo ni undu wa mathibitari particularly accident related tarĩu ngĩthiĩ thibitarĩ nyingĩ cia mũingĩ nĩ ũgũkora kinya wodi andũ a boda boda acio anake acio matwaraga boda boda na andũ arĩa makoragwo magĩkua andũ amwe ta CS nĩ agĩrĩirwo kuga angĩkorwo ndarahota wĩra ũcio without as a young lawyer nĩ egũka na na commitments no wandi warora gũtirĩ change na umenye guku Kenya gutire ngari ugicompare ngari iria ci London kana iria ci Washington kana iria ungithi kuria Tokyo ona no mitino ni mingi muno thini wa mitino ya accident mingi guku gwitu Kenya na Africa ukira kuna ngari nyingi na batu ni tureza kuria ngari ci turatwara ni ngari cia giruko cie barabara tariu menye kuria gwa thungu na menye Americans kana Europeans matina na obligation ya go to protect ngari cio cia kuria itangiri ko barabara cirale ho kundu kuriku bakoroga kari kau ke barabara kinyona gatiagirwo ko ke barabara in the first place akidu witagwo awareness wa kirumba nene tukwenda kuria andu ore kuma kuria makanitha-ini micii-ini itu ino na inyume ku media iragwo ithwire mumianiriri icio ya awareness andu makerwo tutaru ciana ta icio cirakuria cia KU na tuge andu ore makwite ni mioyo
itagire ukorwo gikatia igikuo ni mwakorwo mukigwa ni ndaigua mawakiri magweta uhoro wa borithi borithi makoragwo me under ministry twitaga ya internal security ya muthuri ya mwanake wetagwo Kidiki Professor Kidiki na gutire wathi borithi gutire kindu borithi mendete ta guthie department ya traffic tondu na traffic wona muthigari ucio ya magana meri haria chinio yambagiriria muthigari ucio all the way kinya kwa IG no ngithie unengerwo ndikanonaga boda nengeragwo ungithie korwo urege kurehe mbeca ni kweherio weragio kundu kuthengagio utabinde turia borithi maruta wira wakwagirire Kidiki ni arahota kurora andu yake IG ni arahota kurora andu yake me barabara twarega gwika uguo tuguthie tukirucaga mioyo tuguthie andu magirwo magiteithia family ciao kaigua ni makua the other issue tukunidi kurora ni hihi kana ni tukwenda gucenjia maybe ona the mode of transport tondu twina ngari nyingi muno barabara-ini utaugithie most of the big cities ukoraga ni kwagire na coordinated ukaigua gwitu Trump tugera uri iguru kwina mugithi ukaigua no gukora ithuore twenda gukorwo twi barabara nyamu cietagwo akobro umundi utagithie na njikarite kundu wetagwo Australia ndungitikira kunyuaga cohi ugitwaraga ngari he mundu ngwirega guka guku akigera haria kamakis akira mundu kai guku kwina kabasasi nyingi atia akirwa Sadip kabasa ni andu maranyua ki how the hell how are they going to go home akiwa vehicles really know how to go to get to ngari cio ta gwetwara mucie ungiuma hata weekend ukore wona andu me barabara na twina thirikari turihaga tax andu magirwo kuga ugo no wanyua twambe twire kai utangiwega tax twagire na Uber na Bolt na ki uinuke withayo no nari gwakora accident barabara ni urari gwakirwo gwakora ngari ni yarukira barabara in other countries gukoragwo na ngari cia kuheria ngari icio immediately no ukoraga lori irukire barabara gatagati ukamikora hau thiku ithatu ukamikora hau thiku ithatu hetu cietagwo ate tunyamu tweragwo wagia na ngari kiria no agirwo gwikira nigetha reflector ungiria andu ingi ungimuria kana ni makona reflector matiri na maundu maya andu wa kirumba human beings to beto twendete muno unless gukorwo kwi watho kiria na kuria America ukona Europe lima matirakwa ni accidents to ni mamenyaga choices have consequences ati unginyitwo barabara unyuite njohi unginyitwo gikogwo igwa ati ndagitari uriga ati uroimarini no kaingira kana go Kinyanjui uriga kwireni uraigwe ndo iragwo no nginya korwo githia 110 no we ugithia na 50 ukamenya ni ro gwika atia nigu gugwa andu no kurumana mararumana tondu nirona mundu akuhingirire no renda kuguruka igoti-ini wathi mucemanio wi mucerere kuo ni tukwenda tucoke bara nginya uria Isaiah ariga tucoke magona barabara tuge tondu twikenye no tugwikarania atia nigetha ngorwo andu mahote kuombe mawatho na ni ngamenya ngorwo ni kwina watho ngorwo ni magoti-ini na ni ndigwa makita matenda kugweta kwi majaji maguragwo good yard ungirikinya wikite traffic offense ni uramenya kwi jaji ire wikaga atia uri uguthi wone na no ngwire tali ni waigua ni muiga issue ya muthigari uroragirwo haha Kikuyu iyo irokire tondu ni arakuire skando ile guku gikorwo wina mundu wina ritwa inene ni umenyaga gutire kundu ngitwarwo nikiro ni mundu ucio ngari yake rahutio handu hanini makahura muthigari ucio na tondu ni andu maramenyeka no igwa kandiro ni superstar ni DJ thigari icio na handu hakorwa mwenzake wa marani na mbere kuhura muthigari uriku igwa racoka arakua the impunity ya bururi uyu korwo ni gutwarana go higi ni undu wa impunity ni andu ingi muno magiro ko magithie higi na no nginya tuyurie bururi uyu tugwikarania atia tondu na the issue of corruption ugo taru andu aya igwa metagwa CS acio mathie barabara-ini uiguaga marakoma thaida twendo nigo maroka magikirite meheretie andu othe barabara-ini tondu ni marenda gwika atia no ngiri maburu maria kwina order na mbe murio wakora kinya president yakoragwo na tukari twire kana tutatu no ku president yarenda kuba haha ukaigwe na ngari mukoko wa ngari ogo ni CS ogo ni kinya na andu matagirwo gukorwo mena ki kuo ni direction tukunido and we always mention the back stops at the highest office korwo president no ige tutikwenda wana uyu na igwa nerwo na geria kwa hurwo thimu ukerwo tutikwenda gikorwo kana urari CS kana wi PS kana wi gukuaku tondu twarega kuriheo ndeo na nigo ndidangiuga Roosevelt kuri America aturete arikete karufau the back stops here bururi uyu andu matirarora tell we what can you do as an individual ruru yaku ni nini muno tondu tuwe move forward no president angiuma order ni kurikana kibaka igira 2002 kuri andu manyitaga ukaigua andu ni maranyita forward makioya mbeca no to ni gwathire issue egethira people do not ate ta muthigari kinya moyaga mbeca ukionaga marakiuga mutadu marakimenya gutire kundu tungi matwara koguo ni tukwa tugie na paradigm shift tucenjerie mikire mionere na ya maundu na no tuhote guteithia bururi witu very good
All right, nĩ ngatho nĩ ndĩrona andũ aingĩ makiuga ta mũthuri gwĩtwo Professor Simon Gĩcharua MKU kũndũ ta Rwanda they have maybe the best roads, I don't know, na kũratuĩka ningĩ gũkũ kwĩna too many unmarked bumps, ngari igagĩũka igakĩũmbũka, no nĩ njũĩ ũhoro ũcio nĩ gũgĩkinya kũrĩa wagĩrĩire. Ndĩrona twĩna ndagĩka nini mũno na nĩ ndĩrona ũhoro wa mawatho marĩa marenda gũcenjio mũno megiĩ magoti, na tondũ inyuĩ mũkĩrĩ mawakiri nĩ mũkũmenya ici irarĩ ngathĩti-inĩ ya Standard ya Friday. Koome vows to oppose proposed merger of lands labor courts. Kũrĩ na proposal ya gũkorwo hihi kwĩna merger, ndikĩũĩ what's your opinion, na ũhoro ũyũ wa gũikara constitution ĩgĩtuĩka amended aikorwo harĩ na maũndũ it's working, why fix it? Koguo no nyende tuhutie ũhoro ũcio na sekondi nini mũno tondũ ndĩrona mathaa makwa nĩ magũthira, na no tũkenda hĩndĩ ĩyo gĩkĩhutia ũhoro wa grey listing na government advertising. Nĩ ndĩreciria ndikwenda gũkorwo tũkĩmĩhutia na ihenya mũno, no reke tuone ũrĩa mathaa maitũ magũtũtwara. Adrian. Yes, hari ũhoro ũyũ wa proposal ĩno ya gũcenjia mũtabanĩrio wa magoti cokererie he magoti twĩtaga superior courts. Superior courts nĩ high court na he courts of equal status, icio nĩ employment and labor relations court na environment and land court, then nĩ tũgagĩkorwo na court of appeal na supreme court. Icio nĩcio superior courts. Rĩu proposal ĩrĩa ĩho nĩ at the high court level. To he magoti metagwo kwĩ igoti rĩa high court rĩrĩa rĩndiraga na maũndũ ngũrani o tiga maũndũ ma mĩgũnda na maũndũ marĩa matũrigicĩirie. Rĩu nĩ rĩtagwo environment and land court, na rĩngĩ rĩndiraga na employment and labor relations, maũndũ megiĩ ũruti wa wĩra. Rĩu he proposal ĩyo ya kuga magoti maya specialized macokio kũrĩ high court, nĩgetha high court ĩkoragwo ĩrĩ ĩmwe, ĩgakorwo na divisions cia environment court na employment court. Na ĩyo proposal nĩ kũbatara gwĩcirio mũno tondũ nĩ twarĩ hau rĩngĩ previously magoti marĩa twarĩ namo mbere makoragwo marĩ the mixed degree, atĩ watwara cira o wothe nĩ ũgũthikĩrĩrio nĩ igoti rĩmwe, na that nĩ rĩ its own downside kana moritũ maguo, nĩ tondũ igoti rĩrĩa rĩatuĩka specialized wa mbere nĩ rĩthiaga rĩka generate over time, rĩkagĩa na expertise na rĩkagĩa na jurisprudential certainty, kana kũmenya atĩ mũtuĩre wa cira wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩthiĩ na njĩra ĩno kana ĩno ĩngĩ. No rĩu rĩrĩa watuĩka atĩ wagĩa na cira wa mũgũnda ũgatwara high court, wagĩa na cira wa biacara ũgatwara high court, wagĩa na cira wa ciana ũgatwara high court ĩmwe, wagĩa na cira wa succession ũgatwara high court, no hagĩe na hitirafu in terms of efficiency. Ũkorwo we mũrutĩre wĩra wa igoti nĩ gũkorwo ũrĩ slowed down compared to when you have a specialized igoti rĩramenya atĩ wauma cira ũyũ nĩ wa mũgũnda, ũracira ũngĩ wa mũgũnda, no ndũracira cira ũmwe wa mũgũnda, ũkauma hau ũgathiĩ ningĩ ũgacira cira ũngĩ wa ngũkũ kana wa mbũri, ũgacoka ningĩ ũkauma hau ũgathiĩ ũgacira ningĩ cira ũngĩ wa ndini kana wa mũthemba ũcio, magakorwo macira marĩa ũracira nĩ consistent na objective ya igoti rĩu. Na tũngĩka ũguo ngeciria no to avoid, tondũ I would need to be convinced why would need to get back to where we were. But again kwĩ maũndũ mangĩbatara gũcenjio, tũkatiba ĩno nayo nĩ tũikarangĩte nayo, kwĩ maũndũ tu observe matarathiĩ wega, koguo niĩ ndingiuga ti conservative rate tũtiagĩrĩirwo nĩ gũcenjia constitution, angĩkorwo he maũndũ tuonete na tũngĩhota kũ justify through proper rationale ati ũndũ ũyũ no wĩkwo in a better way, then I would be happy to have the changes effected. Okay, thank you. Ndĩreciria tũgũkinyia hau. Wakiri Harrison na Wakiri Mburu tũkoerera kuma hau. Hena ciũria igĩrĩ ndarũgana nĩ cia bata mũno, horo wa grey listing
ni uhoro wa bata muno uhoro wa government advertising wakorwo andu ingi makiri nduma-ini ni undu wa maundu maria magikoretwo kuo korwo tu no twitikire tuthomerwo mohoro na ithuĩ tutigagituike turenda barabara andu matigathita kono na ithuĩ tutirenda tuthomerwo mohoro haria hagiriire na ndina andu athomu muno matigenda gukorwo mena impunity tuhe namba cia thimu twanjirire nawe Harrison. Ningeamba kugweta na ihenya atiriri ati county iria ngiri ndongu muno korwo ni njitikirio ni Murang'a ni matige kuhe andu a Nairobi mai tuhu ni matige reke county ya Murang'a mahitukie watho ati o lita ya tumu Nairobi kana kuria gwitagwo Northlands marihe onokorwo no ciringi imwe. Thank you. Na bakwa kivugo mugwanja ithatu inya mugwanja ithatu ithano kenda 0734-733-659. Wakiri Mburu yo na no kuga ni dakon kaita yali na ugo Dr. Kamotho agweta uhoro wa magoti tondu ni constitution yo igire ni wega to specialize na ni wega andu magi specialize nigetha ta ukorwo uraria gikuyu ningi no uraria githungu githweri andu ni megutukanirwo na ni njuge na ni kauti ragirwo gukorwo ina mbeca muno tungiruta wira wa kwagiriire ni gukugwito Kiambu tondu no tuhote kuheaga andu na Nairobi kwina andu milioni 4 tungihota kuheaga irio tugikuria irio na tugikahota harvesting no tumahunie namba yakwa ya thimu ndoigire no uru kuhurira utuku no ngihurira murenya ungikorwo ni utuku ndakurie kwe magongona maria na mbere muno tu maingi muno utuku na riu ningi no onete gucokio kwa iga wakiri ucio ti mwega no ngihurira murenya wiguyadi nego ya thimu ni 0722 87 94 09 0722 na juge mwina andu athaka muno gukuona stasi gukungona muthomi wa kana application makiapply yu no toto ni twana ni twana tunini na ni joy na no kama wisera thigo kudio kwa Easter ni joy ni gwenda kuwisera andu ara maratudikiriria thiini wa Kenya riu no igua riu na Kinyanjui nake agikiheana mbegu tukimwicire wothe mbetio Wakiri Adrian ndo na bazi ya ndo kiria kiratuma Mburu Machua ndangihota kuoya thimu kuma thaa 11 mihango yakwa namba ni 0113 097 902 0113097902 na ndamwethithiria a holy week. Happy Easter holidays gaya tukinyaniria ndio kana nitukarugama muthenya wa Easter Monday gereke mugitware family cianyu outing tucokererie but nitugugikorwo twabangana. God bless you so much mukoro na mabura mega. Bless you. Reke turugie mathaa tondu riu twacokereria ni ndi bote riu marabangana na mundu gwitwo mundu gwitwo Bethi ukimenyithio ni Nibs Technical College. Goko Nibs Technical College uri na mweke